ni ceceni ya Inoro TV. Maria tukuhariririe Inoro miaraho. Manning the report of his desk at Central Police Station, Nairobi, that they found Mr. Albert Ojwang unconscious at the cells during a routine visit. Munene wa borithi gucokia ciuria ciĩgiĩ gĩkuũ kĩa Albert Ojwang mbunge-inĩ ya Senate. Hiyo mbunge tutafunga leo na wote watoke tuingie sisi kwa mbunge. Hatutaki pita ya kuua watu. Gĩcanjama gũtumũka mbunge-inĩ ya Machakos thutha wa MCA kenda kũgirio kũingĩra mbunge. You can expect those determined to produce the pesticides that you don't want to fight back. Na Minister wa ũrĩmi Mutahi Kagwe kuorota arĩa marathondeka ndawa cia tũtambi citakinyanĩirie ikĩro. Kuma Sendemoto ginya Kambi Moto, Guba ginya Gaba na haria hothe uramukira umemerekia wa Inoro TV. Maya ni mohoro ma Inoro miaraho. Ngiguthomera njitagwo wa Weru wa Nyambura. Tukiambiriria bunge-inĩ ya Senate, Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩeyeheranĩtie na njũragano ya Alex Ojwang, akiuga kwĩna honge ciĩna wĩyathi wa gũtabania ũthuthuria na cioe makinya marĩa magĩrĩire kĩwatho na ũma wa kĩrĩa kĩahanĩkire ũmenyekane. Ona kũhana oro ũguo, kũringana na rũhonge rwa gũthuthuria mĩtugo ya borithi IPOA, ũthuthuria ũronania atĩ Ojwang nĩ gũitwo aitirwo na onarĩ na nguraro mũtwe cia kũgũthwo na kĩndũ gĩtuhu. Oho, maugĩte atĩ CCTV cia ceceni ya borithi ya Central ciarĩ thoge gĩko gĩkĩ gĩkĩhanĩka amu mbica icio citironekana. My first one is to CS Murkomen. Mr. Speaker, patriots in this country fought against detention without trial. And CS Murkomen, I assure you, they are going to fight against extrajudicial killings, especially within police custody. The question is this, CS. The Deputy Inspector of Police, Mr. Eliud Lagat, went against the provisions of Chapter 6 of the Constitution, went against the provisions of the National Police Act, specifically Section 17. Oh yeah, they drove all the way to Kisii. And they go to Kisii from what the Inspector General of Police has told us at 12:55 hours. Honorable Speaker, that already raises eyebrows that this evidence has been reconstructed. This is not original evidence. This is not a true record of what happened to Ojwang. And I am very sad that the Inspector General of Police, in my opinion, I'm giving my opinion, apparent who is here. And he has stated that Albert was booked after an assessment had been done, that he was in good condition, he was in good mental condition, as well as physical condition. The question I'm asking the IG, who beat Albert to the conditions that he was found the next day in the morning when he was taken to the hospital? What happened at that night is what we want to know. In the early morning of 8th June 2025, it was reported by the officers
manning the report office desk at Central Police Station, Nairobi, that they found Mr. Albert Ojwang unconscious at the cells during a routine visit. He was rushed to Bagathi Hospital, booked for IDOB number 090806-2025 at 01:39 hours. Unfortunately, he was declared dead upon arrival. In light of the death in custody, the Independent Policing Oversight Authority, IPOA, was notified immediately to conduct a thorough independent investigation. Additionally, to safeguard the integrity of the process and ensure full accountability. The key findings: 1, that the CCTV systems located at OCS office had been interfered with. Number 2, that the post-mortem conducted on 10th June 2025 revealed the cause of death as head injury due to blunt force trauma, neck compression, and multiple subcutaneous bruises all over the body. This, Honorable Speaker, the autopsy report and our preliminary investigation rule out the theory of suicide. Thank you, Honorable Speaker. Nekuma na gĩcanjama mbunge-inĩ ya Machakos thutha wa MCA amwe kũgirio kũingĩra cikaro-inĩ cia mbunge. Ũhoro ũyũ ũkĩte mũthenya ũmwe tu thutha wa gĩcanjama gũtumũka cikaro-inĩ cia mbunge, ambunge magĩkararania igũrũ rĩa ũgarũrũku ũtongoria-inĩ wa mbunge ya kaunti ya Machakos. Kurokire gĩcanjama mbunge-inĩ ya Machakos thutha wa MCA kenda kũgirio kũingĩra cikaro-inĩ cia mbunge. MCA acio magirĩtio kũingĩra thutha wa kũrutũrũrwo nĩ mũhiũria wa Mũcharica, no maugĩte marutũrũrĩtwo mũgarũ na watho. Mtupatie kote dasio tusiingie kwa mbunge. Mnakuja tukuzuia kama nani? Who are you? Who are you? Who are you? Nisishikwa na mtu. Our weapon is a standing order and the Constitution of Kenya. This is our weapon. This is our weapon. This is our weapon. Don't militarize the assembly. The speaker is using illegal orders. Bunge ya kaunti ya Machakos nĩkoretwo na ngayũkano igũrũ rĩa mogarũrũku gĩturwa-inĩ kĩa mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ ĩyo. Mũthenya wa ira gĩcanjama kĩratumũkire thutha wa speaker Anne Kiuswa kuga kĩama kĩa Wiper nĩkĩramwandĩkĩire marũa na kwamũra MCA wa Mathatani Francis Kaviu gũtuĩka mũtongoria wa arĩa anini na kweheria Judas Mbili ũrĩa ũkoretwo anyitĩrĩire gĩturwa kĩu. Ũhoro ũcio nĩ ũratumũrire gĩcanjama mbunge-inĩ ĩyo na mĩhang'o ĩrarũgama. Mweri wa kana mwaka ũyũ mĩhang'o ya mbunge ĩyo nĩ yarũgamire thutha wa gĩcanjama gũtumũka rĩngĩ, ma MCA makĩgayũkana maita merĩ, amwe makĩnyita speaker mbaru na angĩ makĩenda kũmũhagũra. Kahinda-inĩ kau nĩ kwarĩ na mũhuhu wa itanya rĩa kũhagũra gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti. Maya mothe mahanĩkĩte rĩrĩ mĩhang'o ya gũthondeka bajeti ya kaunti ĩyo ĩrathiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Mũingĩ wa itũra rĩa Gĩtiha Gĩthĩga Gĩthũngũri nĩ ũhotithĩtie mbeca cia kũhotithia ũthondeki wa barabara iria ituĩkanĩtie itũra-inĩ rĩrĩ thutha wacio gũthũkanga ũndũ itangĩgereka nĩ ngari. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma kaunti-inĩ ya Kiambu Charles Gĩkunga wa Kariũki arĩ barabara-inĩ ya kuma Uplands gũthiĩ Gĩthũngũri na ũhoro makĩria. Mwarĩria tondũ ndaheo wĩra wa kwamba kũhũra mahiga nginyagia hĩndĩ ĩrĩa ndĩraiganithia mbeca iria njaragĩrĩrwo nĩ kũrĩha, tondu mũingĩ ũyũ merutĩire gũkorwo magĩthondeka barabara ĩno ĩrĩa nĩ ya kilomita 15, no kũrĩ na icigo iria itaragereka kwanza mũno kũngĩambĩrĩria kura, na kuoguo mũingĩ wa itũra ũkahothania mbeca ũkagũra handiko ici, na wanake a itũra rĩrĩ arĩa matarĩ mawĩra makerutĩra gũka gũkorwo makĩhũra mahiga maya na kũmahinyia ũndũ iria rĩao rĩrĩa rĩiyagĩrwo nĩ rori yao o rũcinĩ rĩkuona handũ ha kũgerera mbere. No megũthiĩ na mbere makĩrĩhagia mbeca cia arĩa othe maramakorerera nĩguo mone kĩndũ gĩa kũrĩa na mone maiganithie mbeca cia mahiga mangĩ. Na arĩa othe megũkĩhĩtũkĩra haha no nginyagia marute wĩra, no korwo ndekũruta wĩra
arĩ heana kĩaya mone kĩndũ gĩa kũrĩa. Reke tũmathikĩrĩrie ũrĩa marauga. Kuona barabara ĩno haha ĩrarĩ totally impossible. Gũtirĩ ngari ĩngĩrabatire kuma haha Gĩtiha kwambata mwena ũyũ kana connect mwena wa Gĩthũngũri kana wa Uplands nĩũndũ wa irima rĩrĩ. Tũgakorwo rori itũ ndĩngĩhota kũhĩtũka haha, which is 100 meters away from the cooler. Ĩrambindwo ĩcoke 20 kilometers. Rĩu tũgakĩona mũrĩmi nĩagĩthiĩ hathara nene mũno ya maguta na ya time rĩrarĩ on the tank ĩyo twara iria thĩinĩ wa plant. Ona iria rĩkenda gũthũkĩra barabara-inĩ nĩũndũ wa gũka very long distance. Rĩu tũreciria twĩ ta andũ aitũ tũranyitana, tũretha mahiga, tũrahothania ciringi 40,000, tũreita rori igĩrĩ cia mahiga, na wanake itũra rĩrĩ marerutĩra nĩ aya meha maramahũra nĩgetha ngari ciothe ihota gũconnect mwana wa rũgũrũ. No ũramũrĩha kũruta wĩra ũyũ? Wĩra ũyũ bwana Gĩkungarĩ, ithuĩ ti kũrĩhwo tũrarĩhwo. Wĩra ũyũ nĩ ithuĩ twĩrutĩire tondũ nĩ twahotire kũgũra mahiga ma rori marĩa maracangirwo nĩ andũ nĩ ehĩtũkĩri. Na kwa ihinda-inĩ rĩrĩ aya othe ũrona haha aingĩ ao nĩ arĩmi a ng'ombe na nĩ atũrĩmaga iria tũgatwara haha Gĩtiha. Rĩu haha tũtihotaga kũgera. Ithuĩ twĩrutĩire atĩ tũke twĩthondekere tuone ona ĩkorwo tũgũthondeka kamwena kamwe, na nĩkĩona tũthondekete kamwena kamwe, tũtikwenda gũthondeka yothe, tũthondeke kamwena kamwe tu harĩa tũhotaga kũgeria iria. Ndaneo nĩ cũcũ ndĩmũtwarĩre iria nĩngũhota kũmũtwarĩra, ũrĩa ũngĩ aneo iria nĩ nyina nĩekũhota kũmũtwarĩra. Na nĩkĩona twĩhoire kũrĩ aciari aitũ, mũndũ ũtarĩ na ng'ombe aheanwo nĩ mũciari wake oke erutĩre, oke tu athondeke bara one ha kũgeraga tondũ tũkĩrĩra ha kũgera. Rĩu kanyamũ karĩa kanini tũrona haha nĩwona tau harĩa he mwanake wahe keki agĩte, rĩu kĩngĩ tũkũgayana o mũndũ ĩmwe ĩmwe tũgayane ona ĩkorwo nĩ kĩnuthu kĩnuthu. Na bara ĩno ti njega tondũ ta rĩu ĩkũbidi aya ũguo marathondeka haha bara ndĩmatigĩre kĩrĩa ndĩ nakĩo, na nĩ kĩndũ ingĩathiĩ kwendia nyone mbeca, no rĩu ngũmatigĩra tondũ nĩ megũtũthondekera bara o harĩa mekũhota. Ũthiĩte rĩ thutha wa kuona gĩthĩnĩko kĩrĩa twĩ nakĩo rĩ, andũ nĩ mageretie kũnyitana magecokanĩrio ũrĩa mangĩetha onakorwo nĩ mahandiko ta maya mahũre mathikathike marima nĩgetha tũkahotaga kũhĩtũka, na ithuĩ arĩa tũrahĩtũkĩra haha tũkaruta kĩrĩa mũndũ akĩrĩ nakĩ nĩgetha wĩra ũcio ũkĩrutĩke. Haha tũkoretwo tũkĩrĩa bara ĩno ĩgĩturwo ũguo ĩraitwo tũmahiga ũguo nĩ tondũ nĩ makĩregire gũtura. Na ona mũkĩrutaga wĩra ũyũ rĩ, hihi thirikari nĩ ĩrona ta ĩmwĩcirĩtie kwa njĩra o yothe gũthondekerwo barabara ĩno? Nĩ gwatangathirwo atĩ thirikari nĩ yarokĩtĩte thĩinĩ wa budget ĩno ya financial year 2025-2026 141 million. No bwana Gĩkunga twarora mbeca icio nĩtwata citekũigana kuona barabara ĩno ĩtigarĩte ta over 15 kilometers kuma Gĩthũngũri harĩa yatigirwo nĩ contractor gũthiĩ Uplands harĩa Nyambarĩ. Rĩu tũkahoya thirikari mbeca icio tũkuona ta citekũigana considering 1 kilometer ĩrĩa 100 million kũringana na barabara ĩno ũrĩa yacoretwo. Nĩ ngatho mũno na tũkwĩhoka thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩigua kĩrĩro kĩa aikari aya a itũra kana wondi ya Gĩthĩga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri, na hihi ĩkorwo ĩkĩhiũhahiũhia mĩbango ya mwene kandarathi gũkorwo akĩingĩra gũcokereria wĩra ũyũ wa gũthondeka barabara ĩno kuma Gĩthũngũri kumĩra nginya gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Rari Uplands kũrĩa aikari gũkũ makoretwo na kĩrĩro kĩroneka nginyagia na maitho nĩ ũndũ wa thĩna wa barabara ĩno. Kuma gũkũ nĩ Gĩthĩga Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Minister wa Kĩgĩna John Mbadi nĩ aheanĩte kĩranĩro atĩ thirikari ndĩkuongerera igoti o rĩothe harĩ bajeti ya mwaka ũyũ, no nĩ kũhũthĩra mawatho na mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo kũrogota magoti. Mbadi ũrĩa waranĩirie na ahũri a biacara arĩ ceceni-inĩ ya Citizen TV augĩte atĩ thirikari nĩ ĩbangĩte kũgacĩrithia rĩera rĩa biacara bũrũri-inĩ. Minister wa Kĩgĩna agatengemania bajeti ya mwaka wa 2025-2026 muthenya wa rũciũ bunge-inĩ ya bũrũri. Mahali tumefika hatuwezi kutosha uzuru zaidi kwa Wakenya, especially kwa ile tunaita personal tax. Ile ushuru inalipwa moja kwa moja kutoka kwa wananchi wa kawaida, na hiyo ndiye msimamo wangu na imekuwa msimamo wangu kwa muda mrefu sana. Mnajua mimi kwa masomo yangu nimesomea maneno ya accounting ama ukipenda ni uhasibu. Na kwa hiyo masomo tulifundishwa kwamba kuna mahali unafika ukiendelea kutosha ushuru, sasa badala ya kupata pesa zaidi itaanza kupungua, kwa sababu wananchi wanafanya biashara ili wao pia
wafaidike. Huwezi kutosha ushuru kupita kiasi. Kwa hivyo ukiangalia hii bill tumepeleka bunge, tulipeleka hii bill bunge tarehe 30th April. Hii bill tunaita finance bill. Ukiangalia vizuri, for the first time hatujaweka ile nyongeza ushuru vile inakuwa ukiangalia vile tulikuwa tunafanya mbeleni hapo awali. Kwa mfano, hakuna mwaka tumepeleka finance bill without sin tax. Hiyo ndio mfano moja naweza toa. For the first time hatujaongeza ushuru kwa hizo bidhaa tumeweka kwa basket tunaita thin products kama pombe, sigara na vitu kama hizo. Tunaona ni kama tumetosha ushuru ya kutosha. Riu ni mathaa tutigaritie mbere ya Minister wa Kigina John Mbadi athome budget ya kana na muthenya wa kana na Akenya no mathiete na mbere na kumurika ugai wa kigina kuringana na budget ino. Mwandiki witu wa mohoro Boni Wathiku tauni-ini ya Kiruguya kuria tukunyitanira nake niguo tuone na tuthikiririe maoni ma aikari megie ruhonge rwa ugima wa mwiri ruria ruthukiirwo bilioni 136. Studio togwarekia gutariria ni matwe county namba 20 ino ni county ni ya Kirinyaga na muno makiria twi tauni ni ya Kiruguya kuria tuko tugethie na mbere na guthikiriria uge wa muikari wa county ino akorwo agitwira maundu megi mainie na ruhonge rwa ugima wa mwiri kuona ati kwa muhiano tari ruhonge rwa ugima wa mwiri ruhetwo ciringi bilioni 136 na aikari makorwo magitwira kuringana na budget iri ikoretwo kuo mbere mbeca iri iko ikiheo ruhonge ruru rwa ugima wa mwiri ni ikoragwo igiteithia na rĩngĩ thirikari ĩngĩkorwo ĩgĩka atĩa nĩgetha mũkenya akorwo agĩthiĩ na mbere na kũgunĩka na ũgima wa mwĩrĩ. Twanjĩrĩrie marĩtwa no twĩre kũringana nawe rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwaheirwo bilioni 136 na mathibitarĩ marĩa manene mahetwo ciringi bilioni 54 kũringana nawe ũguo nĩguo kũragĩrire kana kũngĩrathire atĩa? Marĩtwa makwa njĩtagwo Eliud Mũnene ndĩ mũruti wa biacara gũkũ kaunti ya Kirinyaga. Kũringana na niĩ rĩ ngoretwo ngiona ruhonge rwa ugima wa mwiri tarutiganeirio muno ni thirikari rikoretwo kuo na gwata nginya thirikari ino twinayo muthenya wa umuthi na riu aikorwo wingo yengi thirikari tuonaga titiganeirio ruhonge rwa ugima wa mwiri nayo thirikari ino icoke yuke tunyihanyihirie mbeca ni kuonania ruhonge rwa ugima wa mwiri ruthiete na njira iria tagiriire tondu ubururi mwega bururi nikio bote kuthii na mbere no nginya andu othe makorwo na ugima mwega wa mwiri. Kiambiriri kia kutherema kwa bururi o wothe kana kwi mundu o wothe ni ugima mwega wa mwiri. Riu tungiona ugima wa mwiri ukinyibanyibirio mbeca nitakuonania tutikorwo na uthiro na mbere mwega thiini wa kaunti itu thiini wa bururi witu niko ni bururi no hotoma tutikorwa tukithi maundu mitu na mbere wega tondu mundu murwaru ndaibota kuruta wira mundu murwaru ndaibota gwika maundu make wega mundu urathi thibitari akaga ndawa ndangibota gwika maundu make wega na nituonete maundu acio muno tondu na wathi thibitari ndukoretwo ugikorwa ndawa na hingo kurari na mbeca nyingi ciakinyihio makiria ri nitugukiona nginya piritoni na panado ira turonaga kuo. Mbere ni ndirauga thirikari ni hinyiriirie ruhonge ruru ni undu ngigia arutani aria marumire meita maingi riu nio mararuta mawira thibitari-ini ni undu ndagitari rira ciatuika itinongerwo mucara nikio riu magoka magoma ni arutani ona nimo maraika ati ni undu ona njirigite gutwara mai waivu handu thibitari agatuika arutani kana arutwo aria marari thiini wa kirathi no maroka gukorwo makiruta wira ucio wa riba handu ha ndagitari iria ikuo ni undu mbeca ici ni nyihire muno na koguo ni no njuge thirikari yongongere mbeca ya budget ya marigitari nigetha tuhote guteithika. Kigina kia ugima wa mwiri gukorwo gigiika ikurukio no ndigwa kahi thirikari igikorwo kienda atia tondu nginyagia hau kiri thaa ici tikuo kirari kiagora na tureciragia nikuo gigikorwo kiongereirwo kiongongererwo mbeca makiri tondu okorwo ni ta ceno marekirire ceno iraguthondeka riria ukomete unginyitwo ni kaundu atetaga guturwo ni murigu hanini uria mundu arathia thibitari mbere wina NSF ugakorwo ni uguthondekwo na ume tiraguthondekera guthondeka riria ukomete riu no tumake tugakirigwo atiri kahi marenda gutunina marenda guturaga tugikwire thiini ta thamo cikani ateta ruhonge ruo naruo rwa njanjo gutire mbeca icio tijiganwa na hanini nitugerie kuongererwo mbeca cia ugima wa mwiri na cia njanjo
ciongerera undu mbeca icio ikoigana mbeca icio ti njiganu. Ucio ariguo uge wa Ikari kaunti-ini ya Kirinyaga na muno makiria tauni nene ya Kiruguya aria makorwo makiuga ati ruhonge rwa ugima wa mwiri ni ruhonge rwagire gukorwo rukirumbuiyo na njira nyandanduku na njira nene nigetha marauga ati mukenya murwaru bururi ni murwaru. Handu-ini ha Inooro TV gicokia mwaro mwena wa studio kuma kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku. Minister wa urimi Mutahi wa Kagwe ni orotete athondekia ndawa cia tutambi aria marathondeka ndawa citakinyanirie ikiro, akiuga ndeto ino ni rongerera ugwati wa irio iria andu mararia. Mutahi ahithuritie ndeto ino hingo ya kuhingura kiungano kia mwaka uyu kia urimi na uthuthuria guku Nairobi kiria kirehaga hamwe mabũrũri ma gĩtarũ gĩkĩ kwarĩrĩria ciĩgiĩ ũrĩmi mũgaciru na kũramata marĩa matũrigicĩirie. Kagwe augĩte atĩ mawatho ma kũramata ũthondeki na ũhũthĩri wa ndawa nĩ mabatie kũrũmio nĩ taratara ĩkĩarĩrwo kĩgomano-inĩ gĩkĩ kĩa thikũ ithatũ gũkũ Nairobi. To communicate and make our people aware that there are such products that are not supposed to be used, is something that requires continued effort from all of us. The enforcement agencies, the regulatory agencies, we all should participate. And the communication aspect from KABI and from other institutions, the aspect of communication is what I'm emphasizing on. Because we can produce very good products, we can make very fantastic decisions, we can consult each other and arrive at fantastic ideas. But unless we can communicate them to the community so that the decisions that we make become demand-driven ideas, not top-up ideas, but bottom-up ideas, where the rejection of the products that you yourselves have rejected must also be rejected by the farming community. And the farming community can only do so if they know what we are doing out here. Thirikari ya kaunti ya Kiambu riu nirikitie kugathika mitambo ya kiriu mathibitari-ini ma gikiro kia level 5 na level 4 muoroto ari kugacirithia uheani wa motungata. Mutaratara-ini uyu uramati wa aruti a wira mathibitari-ini macio, rekondi cia arwaru, uheani wa ndawa ni gatagati-ini ka motungata maria mari mutambo-ini ucio. Mwandiki witu wa mohoro Weru wa Mwangi ni yori na ripoti ino makiria. Thĩinĩ wa mogarũrũku marĩa makoretwo magĩkinyanĩrio nĩguo kũgacĩrithia ũheani wa motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ, thirikari ya Kiambu nĩ ĩrĩkĩtie kũgathĩka mũtaratara wa kũgacĩrithia motungata makĩria ũrĩa ũnyitithanĩtie thibitarĩ ciothe ithano cia level 5 na level 4 thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, ta ũrĩa CEC wa ũgima mwega wa mwĩrĩ Kiambu Ndagĩtarĩ Elias Maina aratarĩria. We have also made sure that we have a hospital management information system in all our hospitals that seamlessly helped in the management of the patients. From the moment the patient walks in, the data, his or her data is entered into the system, and right away the clinician or the doctor is able to see the patient and also be able to input or put their remarks into the system such that anybody within the hospital can be able to access the information of this patient. Mũtaratara ũyũ ũrĩramataga aruti a wĩra, rekondi cia arwaru, ũheani wa ndawa na kũrĩ ũrĩ na riboti ciothe cia motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ cia kaunti ya Kiambu. Kiambu County nĩ tũinvestĩte na kĩndũ gĩtagwo Health Management Information System. Ũguo nĩ kuga atĩ handũ arwaru kuona ũrĩa maronagwo tene na failo kana kwandĩkĩrwo maratathi-inĩ, arwaru moka taha me thutha wakwa makaingĩrio system-inĩ magatuĩka registered, no harĩa hothe marĩthiĩ mauma ha mathi kũrĩ ndagĩtarĩ, mathimwo kĩrĩa magũthimwo, mathi mahũrwo mbica, ona makĩheo ndawa nginya rĩrĩa marĩinũka magũkorwo makĩoneka system-inĩ. Kũringana na ndagĩtarĩ Hilary Gĩchũki, mũrũgamĩrĩri wa motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ Kiambu, augĩte mũtaratara ũyũ nĩ ũhũthĩtie ũramati wa mbica mathibitarĩ-inĩ, ndawa, rabu na mandagĩtarĩ makahotaga kwaranĩria na ihenya makĩhoya na ũtaro igũrũ rĩa mũrwaru. Na njĩra ĩno nĩ tuonete ĩgĩtũrehera manufaa nĩ ũndũ wa kuona arwaru na ihenya, kũgĩa na data ya mũrwaru accurate, kũnyihia mathaa marĩa mũrwaru ahũthagĩra kuma nginya harĩa,
ona ũngĩenda gũtũma mbica ĩyo kũrĩ ndagĩtarĩ atarĩ gũka na specialist wa kũ-interpret ũndũ no atũmĩrwo electronically aka-interpret na agacokia haha mũrwaru atakuma haha athiĩ kũrĩa ndagĩtarĩ ũcio arĩ. Mbere yo thibitarĩ cia Kiambu cirarĩ na thĩna wa ũhũthĩri wa macini ngũrũ iria citararĩ na wathi, nyingĩ ciacio cigĩkĩrwo macini njerũ cia ũrigiti ta cia ũhũri wa mbica cia kuonania thĩna wa nda na magego gatagatĩ-inĩ ka macini ingĩ. Tekinoronjĩ ĩno njerũ rĩu ĩgĩtanywo gũtambio thibitarĩ-inĩ cia gĩkĩro gĩa thĩ nĩguo gũtwara motungata ma ũrigiti gĩkĩro-inĩ kĩngĩ. Health system sahii iko better cause sahii si lazima utembee na papers zenye ulipewa na doctors. Ngirifotora Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Rũhonge rwa ũtegi kaunti-inĩ ya Naikuru rugĩte thamaki iria-inĩ rĩa Naivasha nĩ njega cia kũrĩo nĩ mũingĩ. Rĩanĩrĩra rĩrĩ rĩũkĩte o rĩrĩ rũhonge rũrũ rũitĩte mbegũ cia thamaki cia gũciarithania iria-inĩ rĩa Naivasha torĩa Ani Ngigĩ wa Nyamũ aratarĩria. Ategi a thamaki iria-inĩ rĩa Naivasha makinyitanĩra na onjoria thamaki ũndũ ũmwe na rũhonge rwa ũtegi nĩ maitĩte mbegũ cia thamaki mũthemba mwerũ wa tilapia nĩguo kũng'ethanĩra na ũnyihu wa thamaki ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire iria rĩrĩ. Tuhotete kũhũthĩra kĩndũ 7,700 ũkorwo tũkĩrestock ũguo ategi acio nĩ marutĩte wĩra mwega. Ũyũ wĩra ũrutĩtwo nĩ andũ metagwo boat owners thĩinĩ wa kategori ya BMU na andũ angĩ maretwo traders. Nĩ mahotete gũcanga mbeca icio kĩndũ 7,700 na tũkahota gwĩkĩra thamaki iria rĩrĩ na nĩ twekĩra thamaki irorete 200,000 na cikĩtio breeding ciciarane nĩ tũramenya hau harĩ ũndũ tweka. Previously we have had common carp and the catfish dominating compared to the tilapia. And that is why we have to do restocking of tilapia. Director rũhonge-inĩ rwa ũtegi thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru Raymond Mwangata augĩte nĩ matabanĩtie ũthuthuria wa thamaki kuma iria rĩrĩ rĩa Naivasha na makona thamaki ici nĩ ciagĩrĩire harĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. The quality of the fish, especially from the Lake Naivasha, we should not worry about. It is safe for consumption and it's one of the most preferred fish because it also has good taste. For Lake Nakuru, I think this is one of the contentious issues we have had before, that Lake Nakuru fish is not fit for consumption. But above all, you need to know that Lake Nakuru is a national park, which is under KWS jurisdiction. And we are not supposed to harvest anything, whether dead or alive. Ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 yũkĩte, ategi kuma iria rĩrĩ nĩ megũkorwo makĩgetha thamaki ici. Mũrũgamĩrĩri wa ategi beach-inĩ ya Karagita Grace Nyambura ũndũ ũmwe na mũrunawe Jeremiah Mutiso makiuga ũtegi wa ngungo nĩ ũnyihĩte kumana na mĩũngũrũrio ya maofitha a Coast Guard. These guys need to be appreciated so much kwa sababu samaki ilikuwa imeisha. The lake ilikuwa inaelekea kuwa barren. Lakini kwa sababu ya ile kazi wamefanya enforcement, they work 24 hours. The MCS has been so good. Lakini tangu uwepo wa Coast Guard kuingia kwa hii Lake Naivasha, tunashukuru kwamba samaki yenye imekuwa imetusaidia na samaki tunapata. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Thaa 8 itigarĩtie ndagĩka 27 na haha nĩho tũkwamba kũiyũkĩria ihũmũka ritũ rĩa mbere. Ndũgathiĩ haraya tondũ tũracokereria na mohoro mangĩ maingĩ. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama unakagari kako idol hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go.
Muragia, ni gwite Fahari Homes mena mugoda mweru kuria Juja Farm. Haya, aca ndigwite. Igwa kuri. Acia ndoria nderite ni ngumaceria tukumatwara kou. Kwanja tanu na coco. Ona brachire tutikumutiga niguo amenye thiri ya uigithia tene ni tene. One. Imagine kwe matatu cikwa kuma Nairobi, guthie nginya Juja Farm direct. Kwanja re meguka mbere. Ndigwa meguthondekerwo bei. O broti 489. Taito nacio ciirinde. Kamwe. Warikia kuriha magakunengera yaku. Nikuirige, mai mekuo. Thitima ithindu kiwe no kawaida. Hau ni hega buhi. Ona mundu ungi ungienda kugura ri. No kuhura thimu namba 0704 000 111. Kana cera wabici-inĩ ya Fahari Homes. Haria Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Na turabatara Royco Cubes igere, tondu Royco Cubes ciena iron. Kwoguo igakuhe mayo magwe sukuma na gutura we na hinya. Sukuma na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. Kuhumbura nituhungurite ngongo na ngongo. Tharaka Nithi County, Kikuyu Sub County, Meru County. Kihoto giaku nuwe haria kirathirira niho nakio kia jirani yaku kirambiriria. Macira ni mariaga mbeca, even emotional no twekaga drain. Tabarani amenya kihoto giaku uria twikite no uria tuguthie na mbere na gwika tugoka nginya hau hakunja na nigetha we ukorie ciuria iria irakugia na mama wa kirima itu maria mohigireire muno thiini wa watho magagucokeria ciuria ici ndungihota kwendia kindu kia mundu akuite thiini wa tabara ya menya kihoto giaku oro muthenya wa Juma na nie kihara wa Mwangi jamba ya watho na kihoto. Tukihunduka makinya maigana ona thutha na President William Ruto ni augite ati thirikari yake ndigwitikira uhaguku wa ugitiri uthie na mbere na gutherema na muno gatagati-ini ka maabitha a borithi gwikuruhania na kuna watho uria wagirire kugitira. Maya maroka thutha wa kuragwo kwa mwandiki wa nenda-ini Albert Ojwang. Mambo ya usalama ya Kenya ni haki ya wananchi. Usalama ya mali yao, maisha yao, biashara zao ni majukumu yetu kama serikali. Na National Police Service, despite the fact that it is an independent entity, is working with us to make sure that we create the necessary synergy between the the national government administration officers and our security teams, ndio tuhakikishe ya kwamba kuna usalama. We cannot accept kwamba kuna uhalifu inaendelea na saa zingine hata officers wetu wengine wanahusika. And that is why we say, tunasema whether criminals are in civilian or they are in uniform, we must deal with them firmly and decisively, and the law must apply to each and every person so that we can protect the lives and property of every citizen. Tunaelewana? We must make sure, and the National Police Service, an independent institution, must discharge its responsibility independently, fairly, decisively, and also with results. Na vile vile, the Independent Police Oversight Authority must make sure that officers in uniform
who engage in criminal activity instead of protecting citizens must be brought to book, held to account decisively, efficiently, so that we can restore the confidence of citizens in our security apparatus. Ateti nĩ moritio matige kugayũkania mũingĩ na mĩthingi ya ndũrĩrĩ kana ndini, no mahunjie thayũ na ũrũmwe gatagatĩ-inĩ ka Akenya a ituri ciothe. Nĩ rĩtana rĩa mũmbunge wa Murang'a Betty Maina ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũtetera thirikari ya President William Ruto hamwe na tabarĩra ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio matũũra-inĩ ya gũkinyĩra ikundi. Victor Kĩnuthia ena ũhoro makĩria. Itũũra-inĩ rĩa mjini wodi-inĩ ya township gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩkuo ikundi cia atumia na andũ ethĩ meyumĩrĩtie kwamũkĩra ũteithio. Gũkwetĩkia ndini ya Gĩithĩramu nĩo makoragwo marĩ aingĩ kũrĩa matarĩirie ngwatanĩro yao njega na mũingĩ wa gũkũ. Hadhara kama hizi zinafurahisha na zinakutumbuiza. Katika utumbuizaji tumejua sisi Waislamu na watu wa maadili, na hapa ni msikitini. Mahala ni mji wa amani au ni kaunti ya amani, ni mahala ambapo kwamba watu wanaishi kwa njia nzuri sana. Sasa hivyo ishini hivyo, usiwe na tofauti yoyote wala kusiwe na tabu yoyote. Mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Murang'a no ũrĩa mareheire ũteithio wa indo itiganĩte orĩtie atongoria aru nake kwaga kũgayania mũingĩ na mĩthingi ya ndini kana ndũrĩrĩ. To all of us, avoid our religious grouping. So wewe kama ni Muislamu, kama ni Muhindu, kama huendi kanisa, kama wewe ni Mkristiano, ujisikie ukiwa hapa nyumbani. Na kama kuna discrimination imekuwa ikiendelea, mimi kama mama county nataka kuomba msamaha. Lakini tumeongea na DCC, itaongea na county commissioner, Muislamu na Mkristiano wanawekwa kwa meza moja, wanaangaliwa bila kubagua. Betty Oroho nĩ ateteire thirikari ya President William Ruto akiuga no ithiĩte na mbere gũkinyanĩria tabarĩra iria yerĩire mũingĩ na matiramakio nĩ inegene rĩrĩa rĩrĩ kuo rĩgĩtongorio nĩ mũng'ethanĩro. Njikarĩte thirikari-inĩ tondũ nĩwe na niĩ twamĩikĩrie kura. Nĩ mũikĩrie thirikari ĩyo kura? Nĩ mũikĩrie thirikari ĩyo kura? Mũkĩhanda mũrenda tũkire tumĩre hĩndĩ ya magetha. Njikarĩte kũu tondũ nĩ hĩndĩ ya magetha na no nginya ndĩmũgethere. Betty no ateteire tabarĩra iria ikoretwo igĩkinyanĩrio nĩ thirikari matũũra-inĩ cia kũhũra njeki mũingĩ na ikundi itiganĩte. Tuge atĩrĩrĩ, arĩa marĩaga na gĩciko-rĩ matiũĩ arĩa marĩaga na moko nĩmaheaga. Kwaheana irio ngamũrehera na ndigũtiga. Rĩu ona nĩguo ngũcaria nyingĩ tondũ ũngĩigua makĩaria ũhoro wa mboco ũmenye ngumo ya mboco nĩ makinyĩire. Ngano, mũcere, mboco na bahasha. Ngĩribotera Inooro TV kuma mjini Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Director wako Masenjerũ arauga mboco, bahasha. Tũgĩthiĩ na mbere mũbango-inĩ wa thirikari wa gũthondekera andũ ethĩ mĩeke ya mawĩra kũhetũkĩra tabarĩra ya Kazi Mtaani rĩu nĩ ĩtanyĩtwo gũcokereria kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Mũnini wa komishona wa Mwea Irathĩro Fred Kaiyeko augĩte atĩ kaunti ĩno ĩhetwo mĩeke 800 na ica ikuhĩ andũ ethĩ nĩ mekwambia wĩra ũyũ. Boni Wathuku aracoka kĩharo na riboti ĩno. Mbeũ njĩthĩ 800 kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩo megũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũiyũkia mĩeke ya mawĩra ma mũtaratara wa thirikari wa Kazi Mtaani na nĩguo mahote kwĩmathĩra ũboco wao. Mũnini wa komishina wa Mwea Irathĩro Frederick Kaiyeko augĩte atĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ ĩhetwo mĩeke 896 na nyabari 30. Sisi kama kaunti ya Kĩrĩnyaga tumepatiwa nafasi ya vijana 897 na supervisors 30. So unaweza enda kwa mtandao website ambao ni www.crsp.go.k upate ku-apply kwa sababu application ziko online. Alafu kisha baadaye hao vijana watapokuja tutaweza kuajiri kufanya usafi hata katika kiwanja hichi. Zile barabara zetu ambazo ziko na maji hayapiti, unaona kama ile airstrip yetu iko na uchafu zaidi.
tutawatumia kwa kufanya hiyo kazi ili kwamba tuongeze hygiene katika kaunti yetu, lakini pia wapate fedha kidogo kwa mifuko zao. Ayeka ugete ati mbeo njĩthĩ magũbatara gũkorwo makĩiyũkia mĩeke ĩno kũhetũkĩra nenda-inĩ cia kĩrĩu. Mũbango ũyũ akiuga atĩ nĩ ũkũhũra njeki nginyagia ũtheria wa matũũra. Mũmbunge wa Mwea Mĩrĩma Ingĩ akiuga atĩ itanya rĩake nĩ gũtigĩrĩra atĩ mbeo njĩthĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ magunĩka na njĩra nene. Njoke njuge barabara nĩtũreka atĩ nĩtũrathondeka nĩtũrekĩra rami. Ũngĩthiĩ Kurubani nĩtwambĩrĩrie contractors nĩmacokete saiti nĩtũrathondeka barabara ya Kamariado nĩndĩrathondekire, barabara ya kuma Mũthigiti gũthiĩ Karira gũthiĩ Dorome gũthiĩ Kĩoria mũbi contractor SID. Basareti yanyu nĩtũratheire deskuzi handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Uria wari muikariri giti wa ruhonge rwa kurua na ndawa cia kurevia John Mututho endekithitie thirikari igikeheri-ini kigina kia guteithiriria mihango ya kung'ethanira na wendia na uhuthiri wa ndawa cia kurevia bururi-ini. Mututho augite ati uyu ni thina uthiite na mbere kuhatiriria andu aingi na akendekithia kigina giki kihuthike guteithiriria aria mahatiriirio ni thina uyu. Mwandiki witu wa mohoro Peter Mwangi ni aratariria. Riri Akenya meterire na kinyi guthomerwo bajeti ya mwaka wa 2025 na 2026. Uria wari muikariri giti wa ruhonge rwa kurua na ndawa cia kurevia John Mututho arendekithia thirikari kuiga keheri-ini kigina gia guteithiriria mihango ya kung'ethanira na wendia na uhuthiri wa ndawa cia kurevia bururi-ini. Augite kigina giki no kigairwo ona mathukuru ma muingi niguo gutabarira mihango ya guthomithia arutwo ciĩgiĩ ndawa ici o ũndũ ũmwe na njĩra cia gwĩthemanaga na gwĩkora hatĩka-inĩ ya kũhatĩrĩrio nĩcio. Nĩ njũĩ tondũ niĩ ngoretwo ndĩ thirikari-inĩ kinya budget office gũtirĩ mbia allocated cia gũthomithia ciana ũhoro wa mihadarati. No ngĩkorwo ciana ici gũtirĩ ũtahutĩtie kanyamũ kana ũkahutio nĩ kanyamũ. It's a major item. Major item. Atũrora mareka human resource. Actually all the mabatie gũkorwo matũrĩinĩtwo nĩgetha magĩthiĩ kũrĩa marathiĩ kinya gũthiĩ mawĩra-inĩ mao magahota gũteithia andũ arĩa marathiĩ kũrũgamĩrĩra na kwĩna mawĩra-inĩ mao. That's supposed to happen. It doesn't happen always like that. Na ndĩrarĩria andũ aitũ andũ a Gĩkũyũ ndĩmwĩre mũthiĩ mũrore budget ya mwaka ũyũ mũnjĩre nĩ mbia cigana irarĩhwo kaunti yanyu ya kũrũa na njohi kana mihadarati. We believe in building the whole character of our students because you can give them skills, but if they are destroyed by drugs, then it will just be a waste of resources. Arĩtie arĩ thukuru-inĩ wa kĩbũrũri wa gũthomithania kothi cia moko wa Nyandarua keheri-inĩ ga kĩgomano gĩa kwarĩrĩria mogwati marĩa macũngagĩrĩrio nĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Arutwo nĩ magathĩirie mĩhang'o ĩno makiuga nĩ matarĩtwo kũigana na rĩu marĩ na ũhoti wa gũteithia aruna ao arĩa maingĩrĩire mũtugo ũyũ. Ũmũthĩ na kada mbia iria mahenengeragwo ondingĩigana kũgũra maguta ma ngari mĩtũkano ĩrĩa mĩkũrĩ tũrakũrĩa gũtirĩ mbia tũraku cia kũruta wĩra ũcio. No gũkũ mbia iratindĩke hiũrio na gũkahiũrio na gũkahiũrio na gũkũ. Ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ andũ arĩa mararehe indo ici njũru mena hinya kinya thirikari-inĩ na hatirĩ bata wa kũhenania. We have gone through, we have seen the various types of addicts, and the most dangerous is the one from drugs and alcohol. Let them desist from this. We know that we are going to have a big change in our institution. He has talked about many things, addicts and everything, and he has given us the way to come out of those addicts. Wenye wanazitumia, let's come out of addiction, let's come out of those problems, poverty. In fact, addiction leads people to poverty. Giribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩguo kũnina thĩna wa ũnyihu wa irio bũrũri-inĩ, Ministry ya ũrĩmi nĩ ĩgathĩrĩirie mĩmera ya GMO amu ĩrĩ na ũhoti wa gwĩtiria mĩrimũ na tũtambi. Riboti-inĩ ya Minister wa ũrĩmi Mutahi Kagwe ĩrĩa ĩthometwo nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene ministry-inĩ ĩno Rashid Kator, mũkana wa igoti harĩ kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu ũrĩmi-inĩ ũthiĩte na mbere na kũhotomia matanya ma thirikari ma gũtigĩrĩra atĩ bũrũri-inĩ wahota gũciarithia irio cia kũigana.
Kigomano-inĩ gĩa 13 gĩa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie kĩrĩa gĩtabanĩirio mwena wa Naivasha, Ministry ya ũrĩmi yugĩte irio cia GMO irĩ na kĩhonia kĩa ũnyihu wa irio ũrĩa ũgũmĩire bũrũri. A number of litigations have emerged and which appear to derail the adoption of modern technologies by communities who are desirous of new innovations to tackle various production constraints like pests, drought, weeds, and diseases. Ministry ya ũrĩmi ĩthiĩte na mbere kuga thirikari nĩ ĩthuthurĩtie na ĩgekĩra mĩtaratara mĩkinyanĩru ĩrĩa ĩgũtigĩrĩra mĩmera ĩrĩa ĩraheo arĩmi nĩ ĩkinyanĩire ikĩro na ndĩrĩ na ũgwati o wothe harĩ ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ Akenya o ũndũ ũmwe na mahiũ. I also wish to assure Kenyans that the government has put in place a robust biosafety regulatory and institutional framework through the National Biotechnology Development Policy, the Biosafety Act, and the regulations to ensure safe development, handling, and transfer of genetically modified organisms. More needs to be done, and especially in awareness creation. The differing opinions is bringing uncertainties, fears, and doubts. We must talk to one another. We must listen to one another. We must be able to talk to understand one another. And in this way, we shall be able to build assurance and confidence. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũrĩmi augĩte kũrĩ na mĩmera ya GMO ĩrĩa ĩgeretio wagĩrĩru wayo icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri ĩkĩonania mwĩhoko mũnene harĩ umithio wa arĩmi guothe bũrũri-inĩ. The authority has so far approved several genetically modified organisms such as BT cotton, which was commercialized in 2020. BT maize and virus-resistant cassava, both of which have been approved for environmental release and currently undergoing national performance trials in various parts of the country. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Buthia. Nao onjoria a Juakari taũni-inĩ ya Molo nĩ matetete nĩ kĩrĩa moigĩte atĩ nĩ gũtiganĩrio nĩ thirikari, makiuga matikoretwo makĩamũkĩra motungata o mothe ona thengia gũkorwo makĩrĩhĩra marũa ma wĩra, na maugĩte atĩ kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 15 ĩrĩa makoretwo makĩrutĩra wĩra wao wa Juakari taũni-inĩ ya Molo makoretwo makĩrutĩra kĩharo-inĩ gĩa gũtongoria makoretwo makĩrutĩra kĩharo-inĩ torĩa Joero Kimani aratarĩria. Makeria marĩ taũni-inĩ ya Molo, onjoria aya a Juakari maugĩte nĩ makoretwo makĩng'ethanĩra na mathĩna maingĩ ta onjoria, kuona thirikari cierĩ itimanyitĩte guoko kwagĩrithia rĩera rĩa mĩrutĩre yao ya wĩra. Andũ aingĩ mena thĩna, aingĩ me street-inĩ, angĩ me thutha, angĩ me mbere, rĩu tũtimenyaga nĩ atĩa. Tutire tuona musaada wothe kuma kwa MP kana MCA okete gutwira atiriri giki nikio kindu kile kia Juakari ndimwigire kigina. Sijaiona serikali imeshughulika na sisi hata ama kutusponsor kazi ama mikopo hiyo ya nasikia inapeanwa, sijaisikia imepeanwa huku. Sasa ningependa hata si tuangaliwe na serikali. Matarĩirie thĩna mũnene wa wagi wa kĩharo gĩa kũrutĩra wĩra, kuona harĩa marutaga wĩra nĩ ha gũkombora, ndeto ĩrĩa ĩtũmaga maikare magĩthamathamaga. Nĩtũiguaga Naikuru mena iwanja, haya Eropago nĩ mena iwanja, haya ona mbia ici ciũkaga cia rĩrĩ, ici ciĩtagwo cia Juakari rĩ, tũtimenyaga iria mwena ũrĩkũ na tũtirĩ tuona, na tũikarĩte mĩaka mĩingĩ gũkũ. Juakari Molo nĩ Juakari nene mũno, no tũkorwo twĩ scattered. Harĩ me poster, harĩ me keep left, harĩ me peace. Rĩu tũtirĩ kĩrĩa handũ specific. Rĩu no nginya tũcarĩrio kĩharo kĩmwe nĩgetha mũndũ akiuma rĩ Nguruoni, Rũdiani, Sachang'wan akamenya arathi Molo Juakari handũ hana harĩa atekwaga kĩndũ. Onjoria aya maroria atongoria athure a Molo makorwo makimakua tha na kumaririkana, kuona ona thengia wao gukorwo makiruta wĩra ũyũ kwa ihinda iraya matirĩ mateithĩrĩrio gwetha thoko ya indo iria mathondekaga. Hata ukiangalia vijana wenye wako hapa ni vijana wengi, hata ni mtu anakuja akiwa myang sana, anataka ajifunze kazi ile kupata material nini, changamoto kama hizo
hapa tunakosa material product nini, vitu kama hizo zinakosa sana. Sekta ya jua kali ithiete na mbere na gukura guku bururi-ini. Aruti wira a jua kali guku mwena wa Moro makienda thirikari ikorwo ikimarumbuya. Handu-ini ha Inooro TV kuma tauni-ini ya Moro kaunti-ini ya Naikuru, nie njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Nao aikari a Makuyu gicigo-ini kia mbunge kia Maragwa ni mokiririe aria matarenda thukuru wa mathomo morigitani wa KMTC wakwo, na ithenya-ini riu makendekithia gwakwo gwa thibitari wa Maragwa level 4. Joseph Wachira enohoro makiria. Rĩrĩa President William Ruto aracerete gũkũ Makuyu mweri-inĩ wa kana, eranĩire ciringi mirioni 30 ikereka-inĩ rĩa mbere rĩa kwambĩka mũthingi wa thukuru wa mathomo ma ũrigiti wa KMTC gũkũ, na ciringi ingĩ mirioni 40 cia kwandandũra thibitarĩ mũnini wa Makuyu. Na warĩ kumana na rĩtana rĩa mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ Waithera wa Maua ũrĩa mũthenya ũcio arũgire kambĩ na kũingĩra mwena wa President Ruto. Na ona gũtuĩka wa Maua augire nĩ itemi-inĩ rĩa kũhingũra Makuyu kĩwonjoria, ataaramu amwe nao na atongoria magĩtongorio nĩ MCA wa Ngĩnda gũkũ Maragwa nĩwe John Mwangi ũrĩa no ndagĩtarĩ, makoretwo makiruta rĩendekithia rĩu mahĩtia makienda KMTC yakwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Maragwa level 4. Za omba penye inaenda kujengwa huko kichakani isijengwe huko kichakani, ile ijengwe Maragwa hospital ama ile hospitali imejenga ya Kennedy Matiba. Ndio ikijengwa huko kichakani, na wewe Makuyu usisikize hii. Kijengwa huko kichakani watu watakuwa kilipa fare kukuja kufanya practicals Maragwa. So kwa unyenyekevu naweza omba hata kama umepitisha hiyo no mĩario yake ya kuga gũkũ Makuyu nĩ gĩthaka-inĩ ĩkĩiguĩka kũraraka ikaria gũkũ Makuyu, haha makĩrega gũtigwo na henwa. Tukoria atĩrĩrĩ, Maragwa karĩ kuo kwĩna tĩri wa thahabu, agacoka akauga atĩ KMTC ndĩgakwo gũkũ yakwo harĩa Makenji. Ithuĩ tũrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũĩ nĩ maendereo arahũrana namo, tondũ KMTC yakwo gũkũ andũ a biacara, andũ arĩa mena manyũmba gũkũ, na tũrĩ andũ na tuikaraga Makuyu. Rĩu nĩ tũraturwo mũno nĩ kũigua agĩtwĩra atĩ tuikaraga gĩthaka, that means tuikaraga gĩthaka ta nyamũ. KMTC yakwo thĩinĩ wa Makuyu na thibitarĩ ya upgrade-wo ikorwo nĩ iratwarana thibitarĩ na KMTC, nĩgetha thibitarĩ ĩno ĩkũre ĩtuĩke level 4, nĩgetha maũndũ mothe tũbatario nĩmo, ona ciana citũ ciandĩkwo gũkũ. Kũrehwo gwa thukuru ya mathomo ma ũrigiti ya KMTC gũkũ Makuyu kwĩrĩgĩrĩirwo kwarahũra itũũra rĩrĩ na njĩra nene, na nĩkĩo aikari marethithimũkwo maigua no gũkorwo na mũbango o wothe wa gũcenjia ũhoro ta ũcio. Ngĩribotera Inooro TV kuma Makuyu mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Tugithie na mbere tukwamba guthii kuria ceceni-inĩ nene ya kiama kia Wiper SKM mwena wa Karen, kuria atongoria a mũng'ethanĩro magĩtongorio nĩ mũtongoria wa DCP Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka na Justin Muturi mararekereria ndũmĩrĩri yao igũrũ rĩa gĩkuũ kia Albert Ojwang. Police station, Homa Bay, to Nairobi, and specifically Central Police Station, at which officers accompanied him by name and rank. Central Police Station, Nairobi area, has CCTV coverage. Number 3, we demand to know where the footage showing Albert being brought in and leaving the station is, and whether it's been provided to the family lawyers. If there is no footage, we demand to know who ordered for the cameras to be switched off. When Albert was picked up in Homa Bay, he had no physical injuries. Indeed, he was having lunch with his wife. We demand to know who inflicted the grievous and extensive injuries on his body. Number 5, it's been reported that Albert was in solitary confinement at Central Police Station. Why was Albert considered a high-risk criminal to be confined in solitary? If he was not in solitary confinement, as alleged,
who are his cellmates, and how many were they? We therefore demand to know that we demand to be shown the cell register to show whether he was with other inmates or he was in solitary confinement. Number 6, yesterday, June 10th, 2025, we've read and heard that the Director of Public Prosecutions, the DPP, directed the Independent Policing Oversight Authority, IPOA, to expedite investigations on circumstances surrounding the death of Albert and report within 7 days. This is a cover-up and a diversionary tactic to delay this matter. The mandate of the DPP under the Constitution of Kenya is to direct the National Police Service and the Directorate of Criminal Investigations in writing to do investigations, not to direct the IPOA. The postmortem on Albert is clear, and all Kenyans have formed this opinion. He was murdered. In light of the foregoing, we are calling not just for the resignation, but for the arrest and arraignment in court of the Deputy Inspector General of Police, Eliud Lagat, within 24 hours from the issuance of these statements. We similarly demand that the junior officers currently being persecuted be given witness protection with immediate effect. Their lives, obviously, are in danger because they know the truth. We applaud the courageous Kenyans who have kept vigil at Vigilance House, and encourage them to maintain the pressure until this is achieved. We are also aware that Safaricom is complicit and indeed a facilitator in the tracing and abduction of Kenyans who have either ended up dead or maimed in the hands of police like Albert Ojwang. We want to issue a direct warning that this amounts to aiding and abetting in the commission of these crimes against humanity, for which Kenyans will hold Safaricom responsible and either take appropriate legal action or boycott their services. Finally, ladies and gentlemen, due to the persistent targeting, kidnapping and abductions, intimidation, and love arrests and murder of young people by this heinous and degenerate regime led by William Ruto, we reiterate our call for the June 25th to be a people's public holiday, a day of memorial in honor of all Kenyans who have lost their lives under this regime. Thank you. God bless Kenya. I think it's a very clear statement. Tugitiriha na mathako, timu ya Harambee Stars muthia-ini ni irandikithirie uhotani rungu rwa kochi Benny Makathihwaye ngucanio-ini ya keri na timu ya Chad thutha wa uhotani wa bao 2-1. Bao ya mbere irabungirwo ni Emmanuel Osoro ndagika-ini 17, nake David Sakwa araingiria ya keri ndagika-ini ya 47, na ya kwigiria maithori ya Chad irakunekirwo gibindi-ini gia keri. Ngucanio ici ikoretwo iri cia mehariria ma Kenya mbere ya ngucanio cia CHAN mweri-ini wa kanana. Experience poa na ni kitu nimeishi kutamani siku moja niitwe kwa hii collab na imefanyika na nimejituma, nimepata bao, nimepiga assist. Ni feeling poa sana. Ndio kitu nimeishi kutamani na imehappen, na at least naona nimeanza na mwanzo poa. Tukajipanga tukijua hii game tunakuja kutafuta mabao. Tunataka pia clean.
hau niho tugutirihira mohoro maitu ma meraho muthenya wa umuthi. Mohoro mangi ukumamukira wona ciehanda thaa 10 thie na mbere na gukungwira umemerekia wa Inoro TV handu-ini handu rothe twanyitanira nao gukurehera umemerekia uyu muthenya wa umuthi tugitongorio ni Mercy Njeru. Gia na hwai-ini mwega kana merahuko miega njitagwo Waweru wa Nyambura.